Mũiyũro wa maria ma gĩtarũ kĩa Rift Valley marĩa nĩ hamwe na Baringo, Bogoria, Nakuru, Elementaita, Naivasha na Solai no ũgũthiĩ na mbere. Ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ thirikari na rũhonge rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri UNDP. Kũringana na riboti ĩno ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ ataaramu a marĩa matũrigicĩirie na gĩsayansi, mũiyũro ũyũ ũrĩa ũkoretwo kuo kuma mwaka wa 2010 umanĩte na ũrĩa maria maya mathondekirwo. On the side of geologic activities, it is evident that the Rift Valley lakes were formed as a result of geologic activities. The faulting and folding of this Rift Valley is what led to the forming of these lakes. And it is evident that scientists have realized that the plates, which are the Nubian plate and also the Somali plate, which comprise the plates that are underlying these lakes within the Rift Valley, they are moving at a rate of around 1 centimeter every year. Kinyanjui Koimburi ũrĩa nĩ ũmwe wa ataaramu aya oigĩte o ta ũrĩa icigo citiganĩte cia thĩ cieyũmbire na gũthingitha na gũcoka gũtigana, thani iria cinyitĩrĩire maĩ ma maria maya onacio nĩ cikoretwo cigĩthingitha na gũtigana sentimita ĩmwe oro mwaka na kũrekereria maĩ kuma na thĩ na kũihũria maria maya. This one tells you that as much as they are moving every year within a degree of 1 centimeter, then this will lead to the impact of these lakes moving away, and the resultant effect will be that there will be a geologic activity that will lead to cracks opening underground, and eventually the waters will be released from the underground aquifers and filling these lakes from below. Riboti ĩno ningĩ ĩkĩonania maria ma Naivasha, Nakuru na Elementaita marĩ iria rĩmwe mĩaka mirioni 30 mĩhĩtũku na rĩgĩcoka gũtigana nĩ thĩ gũthingitha. Rĩu ataaramu makiuga ũcenjia wa maria maya na mũiyũro wa mũno ũgũthiĩ na mbere kuona gũtirĩ mũndũ kana ũndũ ũngĩgirĩrĩria. This is evident from one of the lakes we saw, that is Lake Turkana, because the residents said that the rainfall patterns were not that high, but the water continued to increase from underground. Tiga gũthingitha gwa thani rungu rwa iria, riboti ĩno nĩ yonanĩtie ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie arĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩa mũiyũro ũyũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũrugarĩ wa thĩ kwongerereka na digirii 1.5. Out of the 10 warmest years recorded on Earth, 8 of those warmest years recorded on Earth fall between 2010 and 2020. This one tells you that the rising water levels have coincided very, very well with the increasing surface temperatures recorded on Earth. Nĩ ũndũ wa mũiyũro ũyũ makĩria ma andũ 10 nĩ makuĩte, famĩlĩ 75,000 gũthamio mĩciĩ-inĩ yao na mĩgũnda mũigana wa eka 273 gũkunĩkwo nĩ kĩguũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũthũkangio kwa nyũmba, thukuru, thibitarĩ na tabarĩra ingĩ cia ũthii wa na mbere. Because we found evidence of siltation within the lakes, there was a high level of soil forming and increasing the lake level bed, thereby causing the bed level of these lakes to increase. And this had a resultant effect of causing the waters to spill away and flood. Nyamũ cia gĩthaka onacio cititigĩtwo na thutha nĩ marũrũ ma mũiyũro ũyũ makĩria cikaraga nyanjara-inĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, makĩria nyoni cia mũthemba wa flamingo iria cikuĩte na njĩra nene. Tunahesabu wenye wanaumia na wenye wamekufa. Tuko na hizo data ndizo tunachukua. Na kwa nini wanakufa? Kwa hiyo mwezi tumepoteza zaidi ya ndege 50. Kwa hiyo mwezi peke yake. Gerifotera Kameme TV, Jeta Getao wa Wajiko.